Makĩria ya bamĩrĩ 300 iria cithiĩte kwĩgita morũrũ ma ng'aragu kambĩ-inĩ ya Berukukai nĩ ciamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Akenya matongoretio nĩ mũthekania ũĩkaine ta Nasra Yusuf mokĩte hamwe na kũhothania mbeca cia gũteithĩrĩria aikari aya a rũgongo rwa bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa irio na maaĩ, mũthekania ũyũ nĩ acokeirie Akenya ngatho nĩ ũndũ wa mũcango wao. Oho akĩũria thirikari kuongerera mĩtũkĩ mbara-inĩ ya ng'aragu kuona morũrũ marathi na mbere kuongerereka. Aikari a kaunti ĩyo magĩthiĩ na mbere kũrĩra kambĩ-inĩ ĩno ya Berukukai. All the Kenyans that have supported myself and this beautiful lady over here, thank you so much for contributing for your fellow Kenyans. Hawa ni Wakenya wenzetu and they've been sidelined for a very long time. Now I'll keep on urging you guys, whenever we ask you to come through for fellow Kenyans, please kujeni tu. Tungependa kuwaomba tafadhali, yani mtusaidie, mwatafutie watu wa North Eastern permanent solution. Lakini kwa Wakenya na wale ambao si Wakenya ambao walikam wakatusaidia, tunasema ni asante sana, maana yake bila nyinyi sidhani kama tungeweza kuraise hiyo 500,000 ya kulisha watu. Tũrĩ o kaunti-inĩ ĩyo ya Wajir, arutwo 4,000 a thukuru cia secondary nĩ magunĩkĩte na kũrĩhĩrwo bithi thutha wa mũmbunge wa Wajir ya irathĩro kũheana basarĩ cia milioni 16. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ici, mũmbunge wa Wajir ya irathĩro orĩtie arutani anene a mathukuru matikaingate arutwo nĩ ũndũ wa kwaga bithi, kuona aingĩ ao nĩ mang'etheirwo nĩ ituĩka rĩrĩ rĩa ng'aragu. Launch 16 million bursary for our secondary schools. We will launch, God willing, a similar amount for our tertiary or higher institutions of learning. Arutani anene a mathukuru ma secondary kuma gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge nĩ macokeirie mũmbunge wao ngatho, makiuga basarĩ ici nĩ ikũmateithĩrĩria gũtwarithia na mbere mĩbango ya mathomo mathukuru-inĩ ta kũrĩha mĩcara ya arutani arĩa makoragwo mandĩkĩtwo nĩ aciari. The schools are facing challenges due to the prevailing drought, and therefore this has come as a timely and the right moment. Tunajua kuna ukame, iwapo tutawafukuza watoto kama wale, hakuna mahala ambapo wataenda. Wale watoto watakuwa ni wenye kukaa manyumbani kwao na wasiweze kutimiza ndoto zao. Kwa hivyo tumesema pesa kama hizi kutoka wafadhili wetu itaweza kutufanya tuweze kukaa na wanafunzi wetu katika shule. Aciari nao moretio gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mathiĩ thukuru. Kĩribotera Inoro TV, chetagwo Alice Njoki wa Wanderi.